Tũkĩte gũkũ twĩna thĩna tondũ nĩ hena njama ĩrebanga kanjũ maiyana marateng'era kanjũ maiyana sorry marateng'era gĩthĩnjĩro makaiga atĩ indo ciao iraiywo igĩthĩnjagĩrwo gĩthĩnjĩro, of which harĩa gĩthĩnjĩro gitũ kĩrĩ na taũni na kanjũ nĩ kĩndũ 50 meters. Ona ũici ũgĩthiaga na mbere tondũ nĩ gũgĩkoragwo na kũrĩa kũngĩ to gũkũ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩiya hau indo ingĩiywo hau kanjũ ikĩrio iciũke hau tondũ ona ũgĩkorwo ona ũtarĩ ũrathĩnja. Ũguo nĩ tũkĩte borithi tondũ twĩna thĩna ũcio. Nĩ mahũrĩte andũ maigana andũ erĩ atatũ o macemania na mũndũ wa gũthĩnja hau makiuga atĩ nĩo maiyaga. Andũ acio rĩ, mũndũ ũrĩa wĩiyĩte ng'ombe nĩ nyina wa ciana icio. Nyina wa ciana icio nĩwe wĩiyĩte ng'ombe atekwĩra ciana ciake atĩ nĩ aiyĩte ng'ombe, na ti ng'ombe ya mbere na ti ya kerĩ, nĩ ng'ombe nĩ ng'ombe maita maigana, ng'ombe maita mana, ng'ombe maita mana nĩ aiyĩte ng'ombe maita mana ya ciana ciake, no ndarĩ era ciana. Rĩu ciana nacio igacoka ikoya ikinya na andũ angĩ, gĩkundi kĩu kĩbomete, magathi kũhũra andũ arĩa angĩ, magathi kũhũra mũndũ atĩ nĩwe wĩiyĩte na nĩ mami wao wĩiyĩte. Rĩu mangorire gwakwa no niĩ ndamatoririe tondũ arĩa marĩ hau anene ao rĩ nĩ mokaga gĩthĩnjĩro. Ngĩmoria ngĩmoria ciũria, ndamoria ciũria ngĩmahota, makĩoya ikinya rĩngĩ magĩkora mwanake ũcio ũngĩ, mũthuri ũcio ũngĩ tũrutaga nake wĩra.